tuna wala igogona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku. Ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, we Ngai ndũngĩmĩiga. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũkoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene wothe Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Karebe. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wega mũno, nĩ kwĩtia twĩtĩtie nja yaku, tũgatũgata tũgicũnĩte, tũtũmĩire maũndũ ma ngoro citũ, ona merirĩria maku, nĩtwĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itiaramagia twarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha, ithuĩ arĩa anyamarĩku, Ngai tigĩra arĩa mekũmbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wĩrĩire na ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ ithuĩ nĩtwĩtha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahooreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Ngai witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũgaburĩre indo cia gũtũigana, na ũtuohe mehia maitũ, o ta ũrĩa ũtuohaga arĩa matũũhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũre nyĩmbo citũ, na tũtwa twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai ũha gũtũhonokia, Mwathani nĩ wa ũtũteithie, nĩngĩ twarogocwo ona mũriũ na mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. And to have a night. And to have a night. Jubilate Dio. Jubilate. Inawekana katika inyanya. Anenera Jehova. Ini mabuli mwote. Oneza kulingana limwa. Widaha. Kutoka kule. Jubilate. Anenera Jehova. Ini mabuli mwote. Yeah.
kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga ikũmi na nĩngũthoma. Na rĩrĩ, mweri wa ĩtatũ wakinya, gwata rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciumĩte bũrũri wa Misiri-rĩ, mũthenya oro ũcio noguo ciakinyire werũ-inĩ wa Sinai. Ningĩ cioima Refidimu igĩkinya werũ wa Sinai-rĩ, igĩkĩamba hema ciacio werũ-inĩ ũcio. Kũu nĩkuo Aisiraeli makĩambire hema ciao mang'etheire kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ kuo. Nake Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu agĩthiĩ he Ngai. Nake Jehova akĩmwĩta arĩ kĩrĩma-inĩ kĩu akiuga atĩrĩ, thiĩ warie na andũ a nyũmba ya Jakubu, wĩre ciana cia Isiraeli ũũ atĩrĩrĩ, nĩmwĩyoneire maũndũ marĩa ndekire andũ a Misiri na mũkĩona ũrĩa haana ta ndĩmũkuĩte inyuĩ na mathagu ma nderi, ngĩmũrehe gũkũ kũrĩ niĩ o niĩ mwene. Tondũ ũcio rĩu mũngĩathĩka mũigue mũgambo wakwa na ma na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro giitũ na inyuĩ, ti-itherũ nĩmũgũtuĩka ta mũrĩ kĩndũ gĩakwa kĩa bata mũno kĩamũrĩtwo gũkĩra andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. Nĩ ũndũ thĩ yothe nĩ yakwa na nĩngũmũtua rũciaro rwa athĩnjĩri-Ngai na ndĩmũtue rũrĩrĩ rwamwe. Icio nĩcio ciugo iria ũkwĩra ciana cia Isiraeli. Nake Musa agĩĩta athuuri a andũ acio akĩmahe ũhoro ũcio wothe o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Nao andũ acio magĩĩtĩkanĩria othe hamwe makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oigĩte no mũtũgwĩka. Nake Musa agĩkĩhe Jehova ũhoro ũcio warĩtio nĩ andũ acio. Nake Jehova akĩĩra Musa ũũ atĩrĩrĩ, ngũũka harĩwe ndĩ itu-inĩ ithibu mũno, nĩgetha andũ acio maigue ngĩaria nawe, nĩguo mehoke atĩ ndeto iria waragia hingo ciothe nĩ cia ma. Nake Musa agĩkĩhe Jehova ũhoro ũrĩa warĩtio nĩ andũ acio. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, thiĩ harĩ andũ acio ũmaamũre, ũmatherie ũmũthĩ o na rũciũ na mathambie nguo ciao. Naguo mũthenya wa ĩtatũ magakorwo meharĩirie. Hau nĩho ithoma ritũ rĩgũthirĩra. Nĩtũkũrũgama tũine rwĩmbo Jesũ nĩngenania na wendo ũcio waku, nĩgetha tũthiĩ ithomo rĩa kerĩ. Rekei tũrũgame. Jesũ nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku, ũgĩtĩkĩra kũgwĩra ona itarĩ kĩene, gĩkĩrĩkĩrĩro kĩratharĩ mbere, gĩatũkĩra gũtigĩra ĩrĩa ĩtakuthaga.
wa mbere mũrango wa kerĩ tũthome kuma kamũhari ga gatandatũ. First Peter chapter 2 tũthome kuma mũhari wa gatandatũ. Nĩ ũndũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici atĩrĩrĩ, nĩngũiga kũrĩa Zayuni ihiga rĩnene rĩa koine rĩthure na rĩrĩ goro, na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro, no inyuĩ mwĩtĩkĩtie. Ĩndĩ arĩa matetĩkĩtie rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ atĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aaki nĩrĩo rĩatuĩkire o rĩrĩa inene rĩa koine, na ningĩ ihiga rĩa kũiguithania ona rwa ihiga rĩa kũhĩngithania amu nĩ kũiguithio maiguithagio nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete naguo mathirĩirwo, na inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri-Ngai na nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũthure ona andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjagĩrie mawega make. We wamwĩkire mume nduma-inĩ mũtayonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Kwĩhinga mũtarĩ rũrĩrĩ kũna, no rĩu mũrĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, na kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ. Thank you, Evangelist. Na rĩu tũkũrũgama nyitanĩre na Kristiano othe thĩ yothe tũkiuga maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Kristo. Tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩtĩkĩtie Ngai nene mũnene wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pũncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathondekwo, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani arĩikara na inyuĩ na aikare na ngoro yaku. Tũhoei. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani nĩtũhoei mbere ya Mwathani mwaka ũrathikĩtwo Gathani 11 thĩ witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũtwamũrĩre indo cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa tũtwaragia arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩrĩa tũgũkũhoya, hũthĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramaki aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithania no we Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. tũhoere ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 17 thutha wa ũtatũ. Mwathani twagũthaitha atĩ tha ciaku itũtongoragie wega hingo ciothe, ona itũrũmagĩrĩre, na ningĩ itũmage atĩ twĩkage na kĩo hingo ciothe kũruta mawĩra marĩa mothe mega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nĩtũkũhoya nĩguo Ngai atũhe thayũ. Ngai wee kĩhumo tũhoe twĩ hamwe
maũndũ marĩa mothe tũrĩ mekũhota ũrĩa wee ũrĩaga, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire twĩkaga hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kahinda gaka kwenda tũririkane mũndũ Ngai oigire we mwene akĩmũrutĩra ũira atĩ thĩinĩ wa Daudi mũrũ wa Jesii, David the son of Jesse had found a man after my own heart. Ndĩrona mũndũ ũrĩa ũrakinyia ngoro yakwa. Daudi tũmũĩ na maũndũ maingĩ mũno, tũmũĩ na kũinĩra Ngai, tondũ thaburi ciothe ici tuonaga tũkiuga ciatungagwo irĩ nyĩmbo, thaburi nĩ nyĩmbo. Na koguo ndĩrenda tũrũmĩrĩre Daudi ũrĩa arĩ mũthamaki, ũrĩa Ngai mwene arutĩire wĩra, ũrĩa warũgamire akĩinĩra Ngai nginya nguo ikĩohoka, ũrĩa wakenagia Ngai. Tũrũgame twambe tũtige kũhikĩra mũno, tondũ mũthuri wike tũthire tũhikĩre ũkana ũndũ kuma takĩrĩ kuo mbagũthiĩte kanitha aca nĩtũtirĩ kuo. There are 2 or 3 are gathered in my name. Tũrũgame tũjivinjari mbere ya Ngai, na nĩngũria praise and worship team mũke haha mbere mũtũtware kĩbindi-inĩ kĩu gĩa gũtũcanjamũra, na mũtũcanjamũre tondũ no kana makindo. Mwathani agocwo otoguo abalĩrida ũri atwĩra harĩa rĩ kana atũmagomanĩte nĩ tondũ rĩrĩa warĩtwa rĩa Ngai hamwe nao. Koguo ũkĩimagine Ngai haha tũbatiĩ gũkorwo tũkenete mũno hũrĩra Ngai rũgĩ tũkire kũgoca Ngai tiga makofi kwa Yesu. Yeah.
tuhoe agaire Victoria turagatena magire ka tega yukita tunajerei quando iniziamo a dire che manca di tramiro Taruga maha abere akumadani tukigatu utire gayo ke ohana tale kai. Taruga maha toiga utire gayo ke wehinya tawa kuga. Taruga maha toiga utire gayo ke tu ke te ana ke tiga we gai mobu wa igoro na de kai. We wa igire de no ige ne ke mwadani. We mwadani wa biubire na dikumu wa jajo ba gai mo ne hinya wa de kai. We no tu te aga nawe ona kwari tuha. Wanu wetu yataka nawe ona kuagira. Wanu wengai wito mobi wa iguru nani. Wewe tupite na wakati tutoria nginyo na tukinya kia Biblia kia mudani wa rukai. Leto ya kuliro wa shokai. Leto abote ya Jehova mwana wode kai. Leto akoina mbere na tobra leto ya kukai. Mwadani amukira gaba shito kai. Amukira wa shito mwadani. Leini wale tora Yesu Kristo. Hallelujah. Hagirei no hagirei kai. We mutugi gai roago tumanyera gai. Ai ke moda ni marwari tanani mahoneti gai ni mahotani ya pada ni gai. Leto kenete moda ni moda moda to ke ni moda ni takani na gai le vitu. Gai vitu ni to gai ni tena to ko hoya mo makini ro moda mara mara ku gai. Na tide moda ni to ku na ta we ka moda manene. Leto ku na to ke ni gesia moda ni to hanali ya vitora to de gai. Leto ra ku gai ro rojo. Leto ra ku gai ro barana. Leto ra ku mo tani re hinya mono gai. Oh, Mwadani, amukira gada shito kai. We worship you, Jehovah God. We honor you, Almighty God. Blessed be your name, O God. Niweka Mwadani. Tuina maudu maiti mwana tukiwashoke ya gado ni mwogai. Wabili Mwadana mishiri itogai. Jehovah ni utukite wega. Jehovah ni utukiterete. Jehovah Mwadani watu mnanyerera. Ni utuhete maudu maiti mwana Mwadani makirita madena mara tuina mwogai. Thank you, Mwadana Jehovah. Demoni toka kuna mira masia kukai. Dia madina maike hamono. Dia miria tura. Dia madani kai tora dai. Toka kuna madani. No muda ne tora kuona. Na ne tora tabra ne tora kukai. Ne tora we ne we kutumikia gai. Amukira gado shito ba. Dino hali tora Yesu Kristo. Tora mishi tumo kwenye makugai. Ritual de tumana na mokwenye makukule ambarito. Kopilia Mwadani gayera madire na irofu Mwadani. Kinyara memeshi Mwadani gayona maratora Mwadani mitako ine Jehova. Gayi to turadi na Mwadani. Na netra ushokeria gadonio. Udina biro kumara mwana kumagitagira. Na goko wa goko ringro le ogai. Netra ushokeria gadonio do akanda vitu Mwadani. Topiri Mwadani gayna bishop vitu Mwadani. Goka bishop vitu ndo makiri vitu gai. Goka chidikon Mwadani kadonia chidikon vitu Mwadani. Goka Mwadani gaya tuga tei Mwadani. Ahuje Mwadani na reli das Mwadani gai. Kamana na mokwenye makuniga bombara adina Mwadani. Kumbagi tena no mamenya gerere gai. Goka dunia kanila Mwadani. Na ikuwa shirika mudamaki vito gai. Tulirikana toa mwadhaina. Aria arwaru Mwadani malirikani na very special way gai. Wanatoa ito Mwadani. Ona nemema dubitahidi. Adume naru Mwadani gai. Baikireta taburki wogo kukurea kwenya. Omahonie. Titono wenu watu wanagia. Karapela na pulu itu mau kaya mak kugai itu. Betul kira kau ini karena Mwadani. Saudara campaign itu Mwadani si korukai. Mwadani kai politician mana diroka di Mwadani kai. Nah, wakawai itu lalu nawa diroka Mwadani. Kai itu tu aku dah. Kai itu kai dia Mwadani kai. Nawa tu ya tahu kalau Mwadani area Mwadani wewe dulu. Ini wari itu Yesus Kristus. Karena presiden itu mau kaya mak. Karena ada itu aku mau kaya mak. Karena tokorio da Mwadani mo kwenye maku. Omalirikana Mwadani. No materia kuminyate itisho Mwadani omahete. Tisia kukwea otogana koyena modu mare amake gai. Moha omahete itisho liga la magutugate. Na magutugate gai. Yudo ogoshi wale tore kugai. Karena mo kwenye maku taburi Mwadani. Otulirikane no tukeweka na Mwadani otugitire dei wale tore Yesu Kristo. Tuna modu mayimu na Mwadani ibe nazidi Mwadani. Mo de tomar hemu da rabai no akukai. Diga da gai da itu tu ibuera.
nigetha Ngai witũ tũrathime, nigetha Ngai witũ tũhingĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona ũguo tũrĩ ona ngatho Ngai, ona cio ciamũkĩre Mwathani agĩtĩinĩ gĩaku kĩa ũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maũndũ nĩ maingĩ Mwathani marĩa twĩkĩire, tũtihota gũgũcokeria ngatho rĩu Ngai, but wothe Ngai twamũkĩre ngatho citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũkĩra na tũgũcokeria ngatho rĩĩtwa rĩaku na mũndũ Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya.
ũromakũmĩra thĩinĩ wa biacara ciao, thĩinĩ wa mawĩra mao na thĩinĩ wa maũndũ mao ma o mũthenya. Igũrũ rĩa macio nĩ weranĩire atĩ nĩũkahingũra ndirica ciaku cia igũrũ ũmaikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku Mwathani, kinya matigakorwo Mwathani handũ haiganu ha gũcinga irathimo icio Mwathani. Gĩtĩkĩre gũkĩra ndungata ici ciaku ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Marathimage makiumagara, marathimage magĩcoka, marathimĩre bamĩrĩ ici ciao Mwathani, marathimĩre maũndũ mao mothe, marathimĩre wĩra wa moko mao Mwathani, nĩgetha matũũre maugĩte nĩ makuonete na matũũre magocithĩtie rĩĩtwa rĩaku itheru. Ngai twakĩmaheana moko-inĩ maku na nĩ wega nĩ mũtumia wa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Kĩa Mwathani kĩrĩa kĩrĩ muoyo nĩkĩo gĩtũtongoragia, gĩgatuonia njĩra, gĩgatũbundithia, gĩgatũkorera rĩrĩa twahĩtia. Ũmũthĩ tũkũreherwo kiugo rĩa wa Evangelist Julius, na nĩgetha tũgaragage maũndũ citũ, nĩgetha tuge kiugo kĩrĩa Mwathani arenda tuge mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũkũrũgama na igũrũ tuge rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩ mũhonoku rũciinĩ rũmũthĩ kana afternoon ya ũmũthĩ. Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa na nĩ ngũgoca Ngai ona nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ ngĩmenya nĩ tha ciake. Tondũ korwo nĩ kwĩrutanĩria kana mawĩko makwa ũhoro wa ma nĩ atĩ ndingĩtuĩka wa gũtarwo ũmwe among the sons, no ngakerania atĩ nĩ kũnyenda nyendire akĩnjĩta ũnene-inĩ wake na ningĩ agĩcoka akĩmenya wega nyingire ũtungata-inĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio ngamũgoca mũno na ningĩ ona ngakena nĩ this opportunity ya gũtuĩka wa kũgayana kiugo kĩa Ngai na ithuĩ ta ũrĩa Ngai ekwenda. Nyingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tũthomeirwo kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama na Exodus chapter 19. Twathomera kiugo kiuma kĩega mũno na kĩa goro kĩrĩa ngwĩtĩkia nĩ gĩgũtũrathima. Na tuge atĩrĩrĩ,
Mĩtũrĩre-inĩ itũ ta akristiano nĩ tũkwana kinya hĩndĩ na tũkeyũria tũngĩka atĩa tũtigage kwĩhia. Rĩngĩ ndiũĩ we kana waneyũria, no most of us nĩ njũĩ twaneyũria ũguo, and especially hĩndĩ ĩrĩa tũrona maũndũ ũrĩa maikarĩte na rĩngĩ tũkarigwo ona tũkiuga tũrĩ ahonoku nĩ atĩa tũngĩka. Na njuge atĩrĩrĩ, it is the high time, kana nĩ ihinda ritũ rĩega rĩa kũgeria kwenda Ngai mũno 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 makĩria. Tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩka nĩguo tũhote gũtiga kwĩhia, unless twĩheane na twĩheane kwĩ Ngai na njĩra nene. Tũtuĩke a kũmenya ũhoro ũcio wa kũmwĩtigĩra na ũhoro ũcio wa kwendaga gũtwarana nake. Tũngĩrora harĩa tũthomire rĩrĩa ciana cia Isiraeli cieharagĩrĩria nĩgetha icemanie na Ngai, na Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ na akĩĩrwo maũndũ matiganĩte marĩa okire kwĩrĩra ciana cia Isiraeli nĩguo meharĩrĩrie gũcemania na Ngai. Nĩ njũĩ ona we wanerirĩrie gũcemania na Ngai, na rĩngĩ ona ũkahoya na ũkamwĩra Ngai, rĩu ihinda rĩrĩ niĩ ndũgatũmane, nĩwe ndĩrenda kuona. Ngai nĩwe ndĩrenda kuona thĩinĩ wa situation ĩrĩa ndĩ. Na rĩngĩ ũkagĩa na ihinda na rĩngĩ ũgaikara wega mũno tondũ nĩ ũrenda gũcemania na Ngai na nĩ ũrenda maũndũ maku magĩrĩre, no rĩngĩ tũkaga gũkinyanĩra, kana ona hĩndĩ ĩyo wĩrĩte nĩguo gũikara wega mũno ũgakora nĩguo maũndũ marahĩtana mũno. Karũgano kanini kaheanagwo ka mũthuri ũmwe wetagwo Tom, ũrĩa hamwe na bamĩrĩ yake maikaraga kũndũ kwarĩ na heho mũno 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 makĩria. No mũthenya ũmwe nĩ kwagĩire ũrugarĩ na gũkĩgĩa riũa inene makĩria, to a point kairĩtu gake gakĩruta nguo ciothe na gagĩtigwo na tũkuo o tũnini tu. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ arorire mũirĩtu ũcio wake rĩ, amũririe, what are you doing running around half naked? Kana nĩkĩ ũreka ũgĩũrũra gũkũ ũtarĩ na nguo? Na kairĩtu gakĩrora ithe gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, well, you want me to be half decent? Bwana asifiwe. Hiyo kana tondũ nĩguo karũgano gaka keragwo, mũndũ ũmwe wanyitire ngirathi ĩna maĩ no ndĩarĩ njiyũru, na amwe morio about that glass, amwe maugaga ĩna maĩ nuthu, arĩa angĩ nuthu empty. Bwana asifiwe. Kwahoteka atĩ twanarora mũtũrĩre na tũkawona na njĩra itiganĩte, na rĩngĩ even you yourself wanarora mũtũrĩre maku na rĩngĩ ũkeyũria ciũria itiganĩte, na rĩngĩ ũkenda gũcokia ta kairĩtu gaka ũguo kendia babao, ũrenda ngoro na nguo, as in ngoro decent nuthu. From her aroririe ũhoro ũcio from the angle ya gũtuĩka decent, nake babao arorete ũhoro ũcio from an angle ya gũkorwo agĩconorithia kana enjaga. You can imagine. Ndiũ kana ona ithuĩ kwana kinya hĩndĩ and we look at our lives, tũkarora mĩtũrĩre itũ na tũgakorwo as much as tũrĩ ahonoku, as much as tũrenda gũtwarana na Mwathani, tũkona mĩtũrĩre itũ how unworthy ĩtarĩ, na tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kuona ona tũtiagĩrĩirwo gũkuhĩrĩria harĩ Mwathani. From the other hand, mũndũ ũngĩ nake akona ũrĩa ageretie nĩguo atwarane na Ngai, no akaririkana ndakinyanĩire. Bwana asifiwe. Ndiũ kana maũndũ maya nĩ mekĩkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. You know, when you walk with God, Ngai no akwaragĩria na agakwarĩria na njĩra itiganĩte. Na rĩngĩ most of us, we want to see ourselves, kana twendaga kwĩyona ũrĩa twagĩrĩire mbere ya Ngai. Others, twendaga kwĩyona ũrĩa tũtagĩrĩire mbere ya Ngai. A friend of mine hĩndĩ ĩmwe akĩngenia akĩnjĩra atĩ gũtirĩ ũndũ mwega tũngĩthikĩrĩria ihoya, and especially rĩrĩa andũ arĩ hau gatene, ũrĩa mathiaga mbere ya Ngai akera Ngai ũrĩa we ndarĩ kĩndũ gũtarĩ, ũrĩa we hana mũtutu wa thao wa mbaũ, ũrĩa hana gathigiriri mbere ya Ngai na maũndũ ta macio ũguo. You can remember those days. Ũrĩa mũndũ akeaga tu mbere ya Ngai. It all depends na wewe mwene
na kĩo akora through gwĩciria maũndũ macio ũkaigua tu nginya rĩngĩ ũkarakara when you reflect on your life na ũrĩa twaranĩte na Ngai na makĩria waririkana ugaga wĩ mũhonoku ũkagĩa na ũhoro ũcio nginya wa kwĩmena na at times ona ũgekora make bad choices. But from where we read, maybe we can ask ourselves, how can we as sinful human beings, remember what David said. David akiuga wehia wake omuthiaga mbere yake hĩndĩ ciothe. Daudi ndungata ya Ngai. Maybe even us rĩmwe tũkeyũria, now that wehia wakwa ũthiaga mbere yakwa hĩndĩ ciothe, what can I do? Nĩ atĩa ingĩka? To ciana cia Israeli cia harĩa kĩanda-inĩ kĩa kĩrĩma gwakire hĩndĩ makĩũria, what can we do now that we are just about to meet with our God? Twĩ hakuhĩ gũcemania na Ngai witũ rĩ, nĩ atĩa tũngĩka? Thĩinĩ wa Thama 19 kamũhari ga 5 na ga 6, Musa thutha wa gũconsult kana gũthiĩ kwĩ Ngai na kũmũria ũrĩa mangĩka, agĩũka akĩmera obey and keep God's covenant. Bwana asifiwe. Atĩ tũtuĩke gwathĩkĩra na kũiga maathani ma Ngai. Ũguo nĩguo ciana cia Israeli cierirwo. Na maybe ona ũmũthĩ nĩguo tũrerwo atĩ no nginya tũtuĩke gwathĩka na kũiga maathani ma Ngai, nĩgetha tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka mbere yake, na nĩgetha tũtuĩke gũcemania na Ngai ũyũ, no nginya tũtuĩke gwathĩka na kũiga maathani make. Kamũri ga 7 na ga 8 tũkaririkania atĩrĩrĩ, kana tũkona atĩrĩrĩ, ciana cia Isiraeli thutha wa kwĩrwo maandĩke na matuĩke kũiga maathani ma Ngai, kamũri ga 7 na ga 8 makiuga we will do everything, kana megwĩka kila kĩndũ kĩrĩa Ngai augĩte. Mwathani agocwo. Megwĩka kila kĩndũ kĩrĩa Ngai augĩte meke. Ũhoro wa nĩ atĩrĩrĩ, as much as maugire nĩ megwĩka kila kĩndũ kĩrĩa Ngai augĩte meke, at times I think maybe nĩkĩo most of them matakinyire bũrũri wa kĩĩranĩro. Ũhoro wa nĩ atĩ mathiathia makariganĩrwo na magakana Ngai wao na mageka maũndũ matagĩrĩire mbere ya Ngai, na tũkona nĩ ũndũ nĩmeranĩire harĩa kĩambĩrĩria atĩ nĩ megwathĩkĩra Ngai na maige maathani make. Tũkona ũrĩa matuĩka kũherithio nĩ Ngai. Every time mehia tũkona ũrĩa Ngai atuĩkaga wa kũmaherithia, rĩngĩ makareherwo ndwari, makareherwo mĩrimũ na maũndũ mangĩ maingĩ, nĩ ũndũ nĩmeranĩire mbere ya Ngai atĩ nĩ megwathĩka na marũmĩrĩre maathani make ma Ngai. It is for us today, kana nĩ ithuĩ haitũ ũmũthĩ kũmenya mũtũrĩre ũyũ Ngai atwĩtĩte nĩgetha tũmwathĩkĩre. Ngai atũcagũrĩte na agatũtua amwe ake nĩgetha tũmwathĩkĩre. Nĩ haitũ ithuĩ tũtuĩke appreciate kana gũkenera the special relationship ĩrĩa Ngai kana ĩrĩa twĩnayo na Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Twaririkana atĩ ti ithuĩ twamũcagũrire, ti ithuĩ twathurire gũtuĩka a Ngai, no nĩwe watũthurire. Ciana cia Isiraeli tũkona there was a condition, nĩ harĩ na a condition ĩrĩa mahetwo nĩ Ngai nĩgetha ngwatanĩro yao kana nĩgetha matuĩke ona kwamũkĩra irathimo iria Ngai amerĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkona it was so difficult, harĩ ũritũ mũnene mũno harĩo gũtuĩka a kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa, na magĩtuĩka a gũbanishwo, aingĩ ao magĩkuĩra werũ-inĩ. And this is why from our second reading, kana ithomo ritũ rĩa kerĩ, we read about the stone, ihiga rĩrĩ rĩa koine, rĩrĩ nĩrĩo Jesũ Kristo, rĩrĩa gwakinyire na Ngai arora wendo ũrĩa arĩ naguo kũrĩ andũ ake, wendo na mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩa andũ ake, ũrĩa ũtarahotekaga. Ngai akĩona matu-inĩ, na nĩ ũndũ nĩendete mũndũ wa thĩ mũno, akĩona no nginya angĩarutire mwana wake wa mũmwe Jesũ Kristo nĩgetha oke akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ, nĩgetha tũtuĩke a kuoherwo mehia. Ithuĩ na kwĩrutanĩria gwitũ, ithuĩ na kwenda gwitũ, ithuĩ na kwĩrerera gwitũ, o ta ciana cia Isiraeli tũtingĩhota kũiga maathani ma Ngai, tũtingĩhota gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai endete. Ti rĩmwe kana merĩ twaneranĩra just like the Israelites, twaneranĩra nĩ tũgwĩka, ona wanauga atĩ rĩu nĩ ndigũcoka gũcererwo kanitha,
twarabona ithuĩ tũtigũcoka gũcerithĩria service, twarauga nĩ tũrĩrutagĩra Ngai. Niĩ ndikaga kũheana gĩcunjĩ kĩa 10, niĩ ndikaga ona gũtwara maciaro ma mbere na maũndũ macio mangĩ mothe, no ũgakora hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire maũndũ macio mothe ndũnatuĩka wa gwĩkana. Na Ngai igũrũ akĩona unless ake ũndũ ũngĩ gũtingĩahotekire mũndũ ona ũmwe witũ gũtuĩka nĩ akagaya muoyo wa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo harĩ tũthomire Petro wa mbere mũrango wa 2 kwanjĩka mũhari wa 6 tũkona Jesu Kristo ihiga rĩa koine rĩrĩ rĩagegirwo nĩ aki, rĩrĩ rĩtetĩkĩrĩkaga agĩtũmwo thĩ nĩ ũndũ witũ nĩgetha tuoherwo mehia maitũ, nĩgetha ithuĩ arĩa tũkũmwĩhoka kana arĩa tũmwĩhokete tũtikanatuĩke a gũconorithio. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩyũrie kĩũria, have you met with this Jesus? Have you known this Jesus? Nĩ ũmenyanĩte na Jesu Kristo? Ũyũ arĩwe ihiga rĩa koine, ũyũ arĩwe wokire nĩ twaremirwo kũrũmĩrĩra watho, ũyũ wokire nĩgetha atuĩke mũthaithanĩrĩri, ũyũ wokire nĩgetha arũgamage handũ-inĩ haitũ. Isiraeli ona merutĩire ũguo, ona meranĩire kĩrĩma-inĩ makĩremwo kũrũmĩrĩra maathani na makĩremwo gwĩka kũringana na ũrĩa meranĩire. No hĩndĩ ĩno Jesu Kristo oka tũkona the promise which was given kana conditions iria ciekĩrĩtwo harĩa mbere cigĩtuĩka cia kweherio, na hagĩkinyĩrĩra atĩ that we needed just to believe in Jesus. Tũrabatarania tu gwĩtĩkia Mwathani Jesu tũhonokio nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana nake na nĩgetha atũhotithagie. By ourselves gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota. Mwathani agocwo. Ona kwĩrutanĩria gwaku na kũgeria na kwĩheana gwaku ndũngĩhota gũkenia Ngai. But when you believe in this Jesus, when you have this Jesus in your heart, wĩna Jesu Kristo ũyũ thĩinĩ wa ngoro yaku, like you can see from verse 9 and 10, hatirĩ condition ĩngĩ ũraheo. Ndũrerwo amba wĩke ona nĩgetha Ngai akũrathima. Mwathani agocwo. Ndũrerwo atĩ waheana nĩguo ũkũrathimwo, no ũrerwo wetĩkia Ngai ũyũ wagũcagũrire, ũyũ wagũthurire, ũyũ ũtwaranĩte nawe, ũyũ ũkũrũagĩrĩra mbara ciothe ona ingĩ we ũtaciũĩ. Wetĩkia Ngai ũyũ, ũhoro wa bata wake nĩ atĩ no arĩthiaga na mbere gũgwĩkĩra maũndũ mega tondũ nĩwe wagũthurire. It's not you. Njĩraga andũ hatirĩ handũ niĩ ndĩrathoma Bibilia-inĩ Ibrahimu akĩra Ngai atĩ nĩ arenda matuĩke arata. Hatirĩ handũ ona hamwe ndathomire Bibilia-inĩ Mariamu akiuga nĩ ũkenda gũciara Jesu Kristo. Hatirĩ handũ ona hamwe ndathomire Bibilia-inĩ Daudi akĩra Ngai nĩ ngwenda kũgĩa na ngoro ta yaku. No tũkona Ngai nĩwe wamwĩtire regardless kana ona arĩ na mehia maingĩ ũguo Daudi. Ona Ibrahimu arĩ aumĩte family ĩtoĩ Ngai. Ngai akĩmũcagũra na akĩmwĩta ũrĩa atũcagũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. I want to believe kana ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ andũ aingĩ mũno mangĩendire gũka gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno ona mangĩendire gũikara ũguo tũikarĩte maigue kiugo kĩa Ngai, no gũtinahoteka. Extension nĩ tũiguaga ti ithuĩ twagĩrĩire gwĩka nginya ũrĩa tũreka ona gũtungata, but Ngai agatũcagũra. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania nĩ Ngai wagũcagũrire. You are a chosen generation. You are a royal priesthood. Nĩ Ngai ũgwĩtĩte na nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. And this is why we need to believe in this Jesus. Tondũ tũngĩrona kũringana na watho wa Musa no tũremwo, no twĩhoka Mwathani Jesu twĩtĩkĩre gũtwarana nake. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũrĩtorania. We are a holy people. We have been set apart nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai. Nĩkĩ kĩratũma wĩtĩkĩre? Saitani akwarire na kamũgambo kau akwonithia atĩ we ndwagĩrĩire. Remember, you are a son or a daughter of the Most High God. We mwana wa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We mwana wa Ngai ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ngai ũrĩa wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Kĩrĩkĩrĩria njũria atĩrĩrĩ, twagaga kwĩhaka gĩko kana twĩhakaga gĩko rĩrĩa twĩna nguo theru kana rĩrĩa twĩna nguo ciĩna gĩko.
tawicirie mechanic kana tene ni ndutaga wĩra wa mjengo na hĩndĩ ĩrĩa twandutaga wĩra wa mjengo ona twathiĩ kũrĩa tũikaraga thĩ harĩa tũgaikara twatua ona gwĩka maũndũ na ndwamahaga nĩ kĩĩ kana kĩĩ tondũ wĩna gĩko no ndĩna mũthenya wa ũmũthĩ ũguo wĩkĩrĩte nguo ciaku wĩ mũtheru ũhoro wa ma nĩ atĩ no ũkwenda gũikara wĩ mũtheru na gũikara wĩ mũtheru na kwĩiga wĩ mũtheru na gũthiĩ na mbere wĩ mũtheru ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ atwĩtĩte agatũtheria agatũtua a mwanya o rĩrĩ tũrĩ atheru na nĩ haitũ ithuĩ twĩrirĩrie na twende gũthiĩ na mbere gũikara tũrĩ atheru. Bwana asifiwe. Tũhatirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩka ithuĩ twĩtherie no twĩkĩra gũikara thĩinĩ wa Mwathani twetĩkĩra gũtwarana nake ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũrĩtorania tondũ nĩ tũrĩmenyaga ti ithuĩ twĩkĩire maũndũ marĩa twĩkĩte ona ti ithuĩ tũkwĩĩkĩra marĩa tũreterera Ngai atwĩkĩre no nĩ Ngai ũcio watwĩrĩire ũcio watũcagũrire ũcio ũkoretwo hamwe na ithuĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa COVID tamenya tiwe wĩmenyereire. Haleluya. Tiwe wĩmenyereire ona tiwe wĩrutanĩirie mũno ona ti ũndũ atũthiaga wĩna sanitizer mũhuko ona ti ũndũ wĩkĩraga mask igĩrĩ tũtigwĩte arĩa mararwara mararigwo nĩ kwaurire nĩ maũndũ maigana wanerutanĩria no kona you are just about to succeed but rĩrĩa ũreciria na wa succeed ũgakora nĩguo kwahĩtana mũno no hĩndĩ ĩrĩa wehoka Ngai ũyũ rĩngĩ ona gũtirĩ kwĩrutanĩria nĩ maũndũ magekĩka ũkoria how did it happen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rekei twĩhoke Ngai ũyũ watwĩtire ũyũ tũcagũrĩte tũkĩmenya atĩ rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa ya watho wa Musa ti hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ nĩ kwĩrutanĩria gwitũ no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ kwĩhoka Mwathani Jesũ gwĩtĩkĩra gũtwarana nake na kũmũmenyithia mabataro maitũ na kũhĩtũkĩra njĩra ciake no arĩtũma maũndũ mothe magĩrĩre. Rekei tũgĩe na hinya andũ aitũ thĩinĩ wa Mwathani na tũnyitie hau he Mwathani Jesũ tũtwarane nake na hĩndĩ ciothe rĩrĩa tuga wa gũtũtwaranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Mũtheru. Amen.
tũciamũkĩre na tũgakũria Mwathani tũrathime na tũkiumagara Mwathani tũkiumagara nyũmba itũ na tũrĩnginya-inĩ citũ tũkoragwo na ithuĩ Baba nĩ ũndũ mogwati nĩ maingĩ no tũrĩ nawe mũtũrũĩrĩri gũtirĩ hĩndĩ tũkahoteka tũkũrie Jehova Ngai witũ tũhotagĩre mĩtĩ yothe ya mbara ĩrĩa citagĩkorwo aharĩrĩirie Afghanistan nĩgetha Mwathani magacĩre. Nĩ kũrĩ Mwathani matangĩhota gũtambũrũkia guoko maheane oro nakĩ nĩ ũndũ wa kwaga Mwathani. Wakũria nao Mwathani ũmahe nĩgetha mũrehe gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Reke citũ ituĩke cia kũruta wĩra waku Mwathani nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocithio na andũ aku marathimwo. Twĩtĩkĩtie nĩ waigua o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani amũrĩkie. Mwathani agocwo. Thank you nĩ ũndũ wa hau twakinya. Nĩ tũkũmũmenyithia some few announcements iria twĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai no egũtwĩka wega. O ũguo mũrakĩmenya ũmũthĩ nĩguo Canon Professor Gargar egũtuĩka wa kwamũrwo atuĩke mũbishopu kana assistant bishop diocese ya All Saints kũrĩa Nairobi. Na nĩkuo most of members aitũ marĩ nĩ ũndũ ũcio our archdeacon hamwe na kwaya nĩkuo mathire na Ngai no akĩrĩ mwega. Njoke ndĩmũmenyithie atĩ nĩ tũrori gũthiĩ na mbere kuoya kandi cia tai kuma ofisi ya archdeacon, that is through the secretary, na tũkamenyithio atĩ kandi icio nĩcio archdeacon arĩtũmĩraga nĩgetha kũmenya andũ a members ona andũ arĩa makoretwo magĩsupport wĩra wa kanitha. Ningĩ nĩ tũramenyithio tũthiĩ na mbere kuoya kandi cia extra mile nĩ bahasha iria tũkoretwo tũkĩoya iria cia gũsupport wĩra wa mũbishopu na tũkamenyithio atĩ tũgacicokia mweri 29 mweri ũyũ nĩgetha mũbishopu ahote gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa wĩ mbere yake. Nĩ tũrorio ningĩ angĩkorwo wĩ hamwe na ingĩ no ũhote gũtongoria Sunday kana gũthoma ithomo ona kana gwĩka ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa kanitha ĩcĩkĩra gũka kwĩyandĩkithia obici nĩgetha tũgĩthondeka program ũkorwo ho. Mũthenya wa kiumia nĩguo mweri 26 nĩ tũramenyithio nĩguo tũgakorwo na service ya confirmation kana kĩigĩrĩro kĩa moko kĩrĩa gĩgekĩkĩra gũkũ thĩinĩ wa kanitha witũ wa All Saints, na nĩ tũramenyithio tũgakorwo na service o igĩrĩ kama kawaida na service ya kĩigĩrĩro kĩa moko kanjia thaa 4:30. Nĩ tũrakĩrwo ningĩ ũmũthĩ thaa 8 nĩ tũgũkorwo na service ĩngĩ ya Thanksgiving nĩ ũndũ wa candidates othe ya kũigĩrĩrwo moko, na tũkamenyithio nĩ gũgũkorwo na mabuku marendio. Koguo angĩkorwo ndũgũrĩire mwana waku Bibilia kana ibuku rĩa nyĩmbo ona kana rĩa mahoya ũke wĩharĩrĩirie nĩgetha ũmũgũrĩre. Na ningĩ no ũngĩkorwo nĩ ũkuoneka no ũke nĩgetha tũtuĩke a kũhe andũ acio moral support. Naguo mweri 3 mweri wa 10 nĩguo ũgakorwo mũthenya wa sales ciothe ũrĩa wĩigĩtwo nĩ ũndũ wa gũkria kana kũrĩha quota ĩrĩa ĩtigarĩte, na tũkayorio cell group mũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ o cell nĩrendekana at least ĩkarehe 200,000 nĩgetha tũkrie quota icio na mawĩra marĩa mangĩ matuĩke ma gũthiĩ na mbere. Twakinya hau Ngai amũrathime nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ gũcokeria mũtongoria atĩrĩrĩa kuoya. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tũcokeria Ngai ngatho mũno tũrĩa tũhe mũthenya mwega na nĩ tuoka nyũmba-inĩ yake, nĩ twarĩirio na nĩ twahorerio maũndũ marĩa mũndũ egũkĩte namo nĩ ndĩrehoka twamatiga haha mũbaraka-inĩ wa Kristo gũtigũtuĩka kũmatithikania tũkiuga. Twaririkanio atĩ tũrĩ andũ athure andũ amũre nĩgetha twĩkage maũndũ ma Ngai marĩa atũũgire twĩkage na nĩgetha tũkinyĩre ciugo icio tũkiuma na rwĩmbo namba rwĩmbo ũndongorie Mwathani Jesũ iye gũgũtongoragia twĩkaga waririkĩna na Mwathani nĩmũhonokia wa ngoro yakwa mũthenya wa mũthenya na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa
Thank you.